Andũ a Ruai, wodi ĩrĩa nene Nairobi, 100 km squared, wodi ĩrĩa ĩna residents aingĩ makĩria ma andũ 650,000, wodi ĩrĩa ĩtarĩ na bara ona ĩmwe ya kanjũ ya Nairobi kuma Ngai ya mĩũmba, wodi ona ĩmwe kaunti ya Nairobi ĩtangĩonania kĩndũ ĩkĩte, ĩyo nĩyo wodi ya Nairobi, wodi ĩrĩa andũ mekagĩrĩra maguta marori na magirĩnda ma kanjũ, wodi ĩrĩa andũ methondekagĩra bara na mbeca ciao handũ mathondekerwo nĩ kanjũ ya Nairobi. Ĩyo nĩyo wodi ya Ruai. Karibu sana. Na rĩu rũcinĩ wa gũtiga kũhana atĩa? Nĩ kwega? Ruai gũtirĩ gwakorwo kwega. Ah, we Karis, gũtirĩ gũtirĩ no atĩrĩrĩ, andũ nĩ ega. Njũria atĩrĩrĩ, Andũ nĩ Ruai ega. kũngĩkorwo kwega atĩ angĩkorwo nginya thibitarĩ ya Ng'ũndũ Health Center ndĩrutaga wĩra? Njũka nĩ tũratwarana. Twĩ hamwe. Ndĩrĩ ndawa, ona gũtuĩka ndawa nĩ cianjĩtie gũka kahinda twathurwo ũguo. Ndĩrĩ ndawa. Mũndũ atwara mwana kũu ũtukũ ndũngĩhudumĩrwo. Wathiĩ Ruai Health Center ĩrĩa kũrĩa sewage ĩrathondekwo nĩ mũndũ kĩũmbe private, nĩwe ũrerutĩra. Niĩ ndera kanjũ ĩthondeke, ndĩrathondeka maternity wing. I mean, Ruai kũngĩkĩagĩra atĩ angĩkorwo watua gwanjia mwako ũrona andũ a kanjũ hau na ũragerera ndoro maroka gũgwĩtia mbeca cia mwako, nĩ ũretio mbeca cia license na ũragerera ndoro, kũngĩkĩagĩra atĩa? Ceceni hakuhĩ nawe.